Hwainĩ ũngĩ twakĩrĩkia gũcemania hamwe nawe mwĩroreri wa ceceni ya Kameme TV. O ta mũtugo nĩ twagĩkorwo tũgĩcemania cihandĩte thinacara o wega tũtwarane nginya ithaa rĩa thaa ĩmwe. Ĩno nĩ tabarĩra ya Hũmũka na ngwĩre gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Niĩ mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ na ririkana ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka na nĩkĩo ndakwĩrire ndigũtirĩ hĩndĩ ngetĩkĩra gũka ndĩ woika. Na hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni ũrĩa egũgĩkorwo agĩtwarĩria agĩtũmenyithia maũndũ maingĩ ma kuonjorithia, ma investment na maũndũ mangĩ maingĩ. No mbere ndaya reke nyambe ngũririkanie ũhoro wa gũgĩkorwo ũgĩtwamũkĩra nginya nenda cia ũkinyanĩria. Ũngĩrũga mwena wa Facebook wandĩke Kameme TV Kenya nĩ ũgũtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe, na nyingĩ mwena wa YouTube andĩka Kameme TV nĩ ũgũtwamũkĩra wega o ta wega. Ngwĩraga maũndũ nĩ maingĩ, thitima nĩ ciũraga, ona nyingĩ no wende gũgĩkorwo ũgĩcokera tabarĩra mahinda mangĩ, nĩ wega ũgĩkorwo ũkĩmenya mĩena ĩyo no ũtwamũkĩre na njĩra ya mwanya. Na nyingĩ hena namba ya WhatsApp ĩ gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku, hau no ũtwandĩkĩre kĩũria kana woni ona kana ũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda gũgĩkorwo ũgĩtũmenyithia nĩ tũkuona na nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Mĩena yakwa yothe nĩ mĩhingũku, andĩka Wangarĩ wa Njenga na nĩ ngũgĩkorwo ngĩona ndũmĩrĩri yaku na nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩtwarana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuma twĩrĩgane. Ndũkĩnjĩre ũkoretwo atĩa? Ũgĩkoretwo ũgĩtwarithia maũndũ maku na njĩra ĩrĩkũ? Ngwĩraga haha nyendaga tũkaranĩria, ĩ tũkendana na tũgathoma hamwe. Na nyingĩ oya ibuku kana diary harĩa wandĩkaga maũndũ ma bata na nĩgetha tũgĩthoma to gũthoma, ngwĩraga no maingĩrĩre haha na maumĩre gũtũ kũu kũngĩ. Hatanakinya hau rĩ, ndũkĩambe wandĩke na wandĩka ũgĩkorwo ũkĩrutithia wĩra. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũgĩkorwo tũkĩgeithio nĩ mũgeni witũ, atwĩre etagwo atĩa, arutagĩra kũ, nĩwe agĩkoretwo akĩrũgamĩrĩra kana hihi agĩikarĩire gĩtĩ kĩrĩkũ, na nĩgetha atwĩre maũndũ marĩa atũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno Wangarĩ wa Njenga, kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Karibu sana. Thengiũ mũno ndakũgwata ũgeni gũkũ kwa Hiso Properties. Thank you so much. Na nĩ thengiũ mũno ona nĩ gũgĩtũcerera. Thank you. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Wow, na nĩ kũndũ kwega mũno makĩria. Nĩ thengiũ mũno. Asante sana. Asante. Aranĩria na mwĩroreri. Mwĩroreri witũ njĩtagwo Naf Mwangi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene gũkũ Hiso Properties. Biacara ĩno tũrutĩte mĩaka 10 rĩu. Tũrĩ biacara-inĩ ya wonjoria wa mĩgũnda na kĩndũ twĩtaga financial markets kana gũciarithania ciringi na ĩngĩ. Tondũ ciringi ĩkoraga nĩ kũmũrĩka ciringi ĩngĩ. Nĩguo nĩguo. Wow. Koguo nĩ mĩaka 10. Nĩ mĩaka 10. Wow. Kuma twambĩrĩirie kambuni ĩno na tũthiĩte wega. Oh yes. Na maũndũ manene mũno tũhotete kũhingia nĩ ũndũ wa Ngai. Wow. Na nĩ wega mũno nĩ tondũ mĩaka ta ĩyo ngwĩciria nĩ kweretwo na harĩa mwambĩrĩirie na nĩ ngwĩhoka tiho mũkĩrĩ thaa ici. Hihi hakoretwo hahana atĩa karũgendo kau? Karũgendo gaitũ nĩ kega, gakoretwo ge karitũ mũno o kuma rĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ nĩ kwandĩkwo ndandĩkĩtwo. Na kũrĩa ndandĩkĩtwo ndarutaga wĩra wa mbeca. Ndarutaga bengi. Wow. Tũgĩkĩambĩrĩria kahora tũrĩ aruti wĩra erĩ na rĩu thaa ici tũkĩrĩ 20. Na makĩria ma ũguo nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno kũrĩ customer aitũ karũgendo ka mĩaka 10. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno. Ngĩikara haha nĩ njũĩ o kaũndũ, ndiagĩte o kaũndũ. Ũngĩtwĩra. Ingĩra mbeũ njĩthĩ, ingĩra a Kenya ũhoro wĩgiĩ ng'ũndũ, ũhoro wĩgiĩ kuonjorithia na mĩgũnda itũ gũkũ, ũhoro wĩgiĩ investments na kũrĩa bũrũri ũrorete ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri. Wow, na nĩ ũndũ mwega nĩ tondũ bũrũri witũ wĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria na o nyingĩ ona njĩra nĩ nyingĩ cia kuonjorithia no nĩ tũkwenda kũmenya nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtũma hihi andũ magĩkorwo magĩtua itua rĩa kuonjorithia na tĩri. Nĩ ngwenda kwĩra eroreri ritũ kahinda gaka kwĩna inegene rĩingĩ mũno bũrũri-inĩ, no nĩ ngwenda tume bũrũri ũyũ tũthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ. Very true. Rĩrĩa mũndũ wĩtagwo Trump oire wathani rita rĩa mbere na agĩcoka agĩcinda rita rĩa kerĩ, rita rĩa mbere ambĩrĩirie campaign. Na campaign ĩyo nĩ atĩ andũ mambe merore. Campaign nene yake yarĩ Against andũ a gũthama arĩa twĩtaga immigrants. Oh, yes. Na koguo harwa mabũrũri maingĩ maramba kwĩrora thĩiniĩ, okay? So it's called internal looking. Tũrĩa tũrathiĩ kũ na rĩu rĩ andũ aitũ mena kũu nja kana mũndũ o wothe ũrarĩ na kĩoneki gĩa gũthiĩ rũraya, rũraya nĩ ĩrakwĩra aca, ikara kwanyu. True. Okay? So ĩgatũhe factory resets. Oh, yes. Na kau nĩko kanya kega mũno ga kuonjorithia gũkũ mũciĩ. Mũthenya ũngĩ ndĩronire bũrũri wĩtagwo Cambodia ũkiuga tũtirenda mũndũ ona ũmwe kuma Africa gũkũ gwitũ. Rora ũrĩa kũrathiĩ na mbere South Africa. Oh, yes. Na kĩu nĩ kĩririkanio atĩ gwĩ kũrĩa twaciarĩirwo, gwĩ kũrĩa rũrenda rwitũ rũthikĩtwo. Na rĩu kahinda gaka nĩko ga kuonjorithia gũkũ. Nĩkĩ gĩgũtũma twende kuma gũkũ tũthiĩ kũgũra manyũmba Dubai, tũthiĩ kũgũra mĩgũnda South Africa, okay? Na matiratwenda kũu. Oh, yes. Tĩri witũ ũkagĩa na value nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe maragerera thĩ ng'ima. Kĩu nĩ kĩa mbere. Namba 2, Oh, yes. nĩ atĩ ũgĩciria atĩ bũrũri ũyũ ndũrakũra, mũcaina aroka agathondeka mbeca na mĩgũnda itũ, ta rora nyũmba iria cirathondekwo Kilimani na Kileleshwa, okay? Ũgĩciria bũrũri ũyũ ndũrathiĩ na mbere, mũcumarĩ aroka agathondeka mbeca na tĩri witũ. Nĩ maũgũrire hakuhĩ manine, tondũ gũkũ nokuo ũngĩhota gũthondeka kanyamũ kega. Na economy ya Kenya ĩtongoragio nĩ tĩri. Ona ũngĩkorwo na idea ĩhana atĩa, ũtware bengi ũkĩenda gũkomba, makwĩraga ũrehe title deeds. So our economy still runs on land. Economy itũ bado ithiũngũkaga mĩgũnda-inĩ, okay? Yes. Ĩyo nĩ rĩa kerĩ. Ya gatatũ, nĩ twathondekire gatiba njega mũno rĩrĩa twahĩtũkirie, tũkĩrehe kĩndũ gĩtagwo devolution, tũkĩrehe wathani wa matũra. Koguo wathi gatũra gatarakũraga na gũkũ getagwo Karau kana getagwo Migori, nĩ tondũ kwĩna mbeca nyingĩ mũno ciraingĩra matũra rĩ, tĩri ũkagĩa goro matũra macio, tondũ ũrathiĩ itũra rĩtarakũraga rĩu rĩna mũkawa, rĩna macukuru mega, tondũ andũ nĩ marahota kũruta wĩra na makarĩhwo kũu na magaikara kũu. Tondũ tene rĩ, ngĩthoma mĩaka ĩyo rĩ, o mũndũ wothe athomaga oke Nairobi, no rĩu mũndũ ũciarĩirwo kwao Murang'a no athomere Murang'a na andĩkwo nĩ thirikari ya Murang'a, okay, na ahote gwĩkũria Murang'a. Koguo nĩ gũkoretwo na ũhoro ũcio wa gũtwara development kana ũthii wa na mbere mashinani, na maũndũ macio mothe magatũma rĩrĩ kũrĩa mĩgũnda ĩtararĩ na bata ĩkĩoneka, Oh, yes. ĩkagĩa bata all of a sudden. Na nĩ ngwenda kwĩra Kenya ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda waya ũkorwo nĩ ũrĩ tũrĩma nĩme tũrĩa nĩme tũingĩ mũno, no nginya wĩgwatĩre kanyamũ bũrũri wanyu. Waga kwĩgwatĩra gũkũ rĩ, ndũrendwo ũkegwatĩre South Africa. True. Ta reke ngwĩre watho ũrahĩtũkirio Dubai. Tene andũ maraiyaga mbeca gũkũ magathiĩ kũgũra manyũmba Dubai. He watho ũrahĩtũkirio Dubai ũroiga atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩa wagũra wakua gĩkuaga nawe. Oh. Okay, ndũngĩgaywo property yaku ĩ Dubai. Nĩwanyita? Oh, yes. Nĩgetha ma protect indo ciao ti generational. Koguo rĩ, kau nĩ kanya kega mũno, okay, andũ arĩa mena mbeca mangĩhota kũgũra Dubai nĩ magũre gũkũ, tondũ kũu ũrerwo atĩrĩrĩ, wehera indo icio cigacoka thirikari-inĩ. So we live in a beautiful country. Wow. Na nĩ wega ona kwĩragwo ngemi ciumanaga na mũciĩ. Ngemi ciumanaga na mũciĩ, wega umaga na mũciĩ. Nĩguo. Ah, na nĩ ũndũ mwega na nĩ watũthereria. Nĩguo. Na rĩu mũkenya wĩ harĩa nĩ mũndũ ũkoretwo agĩcĩvĩra tũbeca twake wega na no ende gũtua itua rĩu rĩa gũgĩkorwo akĩonjorithia na tĩri, ekwambĩrĩria kũ? Karũgendo kau gekũhana atĩa nginya egwatĩre? Maũndũ nĩ maingĩhire, nĩ wĩiguaga andũ nĩ magĩkorwo na magĩkonwo kana maũndũ ta macio. Ũngĩkorwo ũgĩtara mwĩroreri atĩa ũhoro wa gwĩkorwo akĩonjorithia na harĩa kwambĩrĩria? Nĩ thengiũ mũno. Nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ inyuĩ mwĩnjindoreire, na ngũmwĩra na rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ atĩ bũrũri waya ũkorwo wĩna inegene, kwĩna inegene thirikari-inĩ, no andũ arĩa ũngĩ mathondekaga mbeca inegene-inĩ, okay? Athũngũ maugaga there are so many opportunities in chaos. Ndũgathikĩrĩrie maũndũ macio mangĩ megũtũma ũigue ta gwatuka. Nĩkĩ ũngĩka we? Okay, ũmũthĩ wenda kũgũra mĩgũnda, kwĩna sacco nyingĩ mũno. Ũmũthĩ wenda kũgĩa ng'ũndũ hau hanyu, kwĩna andũ mangĩgũ finance na ũgĩe ng'ũndũ na ũkĩrĩhaga kahora nĩ ũraka. Na nĩ wega mũno gũthũrima kambuni iria ũrĩgũraga nacio kana andũ arĩa ũgũraga kũrĩ o. Makoretwo mĩaka igana, nĩ ha marendia, nĩ maneanĩte title cigana, kaũndũ ta kau. Koguo kĩambĩrĩria nĩ kwamba kũmenya nĩ ha hau ũrenda kũgũra. Ta reke ngũmakie, gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa andũ arĩa magũraga mĩgũnda, kuma twambĩrĩirie Highsop Properties, twendetie broti 10,100. Gĩcunjĩ kĩa 70 nĩ ta andũ 7,000 matigũraga make, magũraga tarĩ kũigithia mbeca. Mũndũ agũraga akendia, okay? So nĩ investment tũmĩtaga land banking kana kũigithia mbeca harĩ tĩri, nĩ tondũ bũrũri ũyũ tũtirĩ na maũndũ maingĩ mũno ma kũigithia. Rĩu rĩ, angĩkorwo ũragũra nĩ ũndũ wa kwendia rĩ, nĩ wega mũno ũrore harĩa hena county government headquarters, okay? No angĩkorwo nĩ hagũgĩaka rĩ, ndũgũkĩrora kũrĩa ũikaraga, nĩgetha ũrore kĩndũ gĩtagwo proximity kana ũraihu wa wĩra-inĩ waku na harĩa ũgũgĩaka. Na no mwambĩrĩrie na ithuĩ, no ũthũrime kambuni ingĩ nyingĩ, na nĩ ngũcokera o rĩngĩ. Earth is the biggest, is the best investment on earth, atĩ tĩri nĩ ũguo ũigithia ũrĩa mwega mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩĩ. Wow, thank you. Hihi hena na kĩmonimoni njiguaga andũ makiuga red flags, nĩkĩ ũngiuga mwĩroreri rĩrĩa gũtua itua rĩu, rĩngĩ nĩ kambuni, rĩngĩ nĩ ĩno yanyu kana ingĩ nyingĩ, nĩkĩ angĩona uge that is a red flag na nĩ agĩrĩire kũrora atanatua itua rĩu rĩa gwĩkorwo akĩonjorithia kana akĩgũra tĩri kana akĩgũra mũgũnda? Oh yes. Kaũndũ karĩa kanene mũno ka Wangarĩ ameta red flag kana tũkũmĩta atĩa na Gĩkũyũ? Red flag ĩrĩa nene rĩ, angĩkorwo hena mũndũ ũrakwĩra ũrĩhe ũtambĩte kũiganĩra, ĩyo nĩ red flag. Angĩkorwo hena mũndũ, na no njĩre mũkenya, gwĩka search kwa mĩgũnda na kũgũra mapu gũtiganĩte, na kwaria na cibũ wa itũra rĩu gũtiganĩte. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, rĩha wakiri 10,000 akũne bairũ ya mũgũnda ũcio yothe, okay? Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo historical search. Mũgũnda ũyũ wa Highsop tũrendia rĩ, twagũrĩte kũrĩ ũ na twaũgũrire atĩa? Ũcio twatwendeirie rĩ, aũgũrĩte atĩa? Angĩkorwo ũcio ũtwendeirie nĩ kũheo ahetwo nĩ ithe rĩ, nĩ gwekirwo succession njega? Mawakiri nomo mahotaga kũruta wĩra ũcio wega, magakũne bairũ njihũru. Na ndakwĩra ũguo tondũ ndĩ wakiri, nĩ thomeire wakiri. Nĩ tũkũhota kwambĩrĩria kĩambĩrĩria nginya mũico, tũkũne bairũ nĩgetha ũtue itua rĩrũmu, nĩ tondũ nĩ tũrona magoti makiuga atĩrĩrĩ, nĩ ma title ĩna rĩtwa rĩaku, no wagũrire mũgũnda ũyũ unprocedurally, wagũrire ũtarĩ na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo kũgũra nĩ mĩtaratara. Ta rĩu rĩ, kĩndũ gĩtagwo board, kũrĩ kĩndũ gĩtagwo lands board. Ngĩkwenderia ng'ũndũ rĩ, nĩ tũthiaga kwa board kũrĩa cibũ akoragwo na mũthuri wa nyumba kumi na county commissioner, arĩa macainaga atĩ nĩma nĩ ndetĩkĩra gũkwenderia mũgũnda ũcio. Ĩtagwo consent. Consent ĩngĩkorwo kũngĩrehe gathĩna-inĩ, gathĩna thutha-inĩ tũthiĩ igoti-inĩ, consent ĩyo ĩroragwo atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio gwacemanirio rĩ, minutes, maũndũ marĩa twarĩrĩirie hau rĩ, nĩ harĩ na mwandĩki? Koguo to consent, koguo nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno akenya matoĩ. But the most red flags nĩ mũndũ ũrakwĩra rĩha, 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 ona nduonete nĩkũ na ndwĩkĩire ũthuthuria waku. Na njugaga kahinda karĩa kanini mũno ga kũgũra mũgũnda nĩ ciumia 2. Ũkawone, ambĩrĩria process ĩyo. Angĩkorwo wĩna 1 mirioni cia kũgũra rĩ, kana wĩna 500,000 cia kũgũra rĩ, ndũngĩaga 20,000 cia kũrĩha wakiri akũrehere bairũ, akwĩre hana ũũ, thiĩ na mbere, kana haha tiga, hena tũtithio na maũndũ ma mũthemba ũcio, Wangarĩ. Wow. Thank you nĩ tondũ andũ aingĩ manora kana magagĩkorwo makĩnyita rũthĩa nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Hena kĩũria ngũrĩria mwĩroreri wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũkoraga nĩ kũndũ kũingĩ, no ũkore kwĩna Juja, kwĩna mwena wa Kamakis, kana kũndũ kũingĩ. Andũ aingĩ nĩ mendaga rĩngĩ kũgũra mĩgũnda kũrĩa gũkũrĩte. Kũrĩa gũkũrĩte. Na tũngĩcokia meciria na thutha, nĩ tũkuona ta rĩu hena itũra rĩahũthĩtio mũno, Nĩguo, nĩguo. rĩrĩ rĩa Kamakis, na rĩu thaa ici nĩ rĩakũrire, na andũ aingĩ rĩu mangĩenda kuonjorithia no makore hihi nĩ kwagĩire goragoro. Nĩguo. Ũngĩtara atĩa mwĩroreri rĩrĩa arenda gũgĩkorwo akĩgũra mũgũnda handũ, nĩkĩ agĩrĩire kũrora? Nĩ athiĩ arore kũndũ gũkũrĩte, kana hihi nĩ akĩrore kũndũ kũhana? Ũngĩmwĩra atĩa? Okay, nĩ thengiũ mũno. Ngwenda tũrore mũgũri ũyũ ta rĩrĩ aragũra nĩkĩ. In fact, ũngĩũka gũkũ gwitũ kwa Hiso Properties kana ũthiĩ obici citũ ciothe, gĩtũmi kĩa mbere gũkwenderia tũkũragia ũragũra nĩkĩ. Okay, koguo angĩkorwo ũragũra nĩgetha wake nyũmba yaku rĩ, tũgũgũtwara kũu gũkũrĩte, kũu kwĩna kĩndũ gĩtagwo horizontal infrastructure, maĩ na thitima na bara na macukuru, icio nĩcio infrastructure. No mũndũ ũragũra nĩgetha onjorithie, kũrĩa maũndũ macio matarĩ marakinya nĩkuo kwega kũgũra kahinda gaka, okay? Yes. Angĩkorwo ũrenda kũigĩra mirioni ciaku 3, mĩaka ĩngĩ 2 cigakorwo ingĩ 6, ndũngĩgĩthiĩ kũrĩa kwĩna rami, tondũ nĩ gũkinyĩte gatũro, right, nĩ gũkinyĩte optimum. Oh, yes. No wathi thĩina thĩiniĩ kidogo, tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ ũrakũra kila kona. Ndĩrarĩ county ĩtagwo Migori. Okay, na warora county ĩyo, warora gataũni kau gatirarĩ na kĩndũ, rĩu thaa ici kena airport, mĩgũnda ĩna goro, na maũndũ macio mothe marehirwo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu ndakwĩra gĩtagwo majimbo devolution, wathani wa matũra, tondũ every county, county o yothe rĩ, nĩ yandĩkĩte makĩria ya andũ 600, okay? Ona county ĩrĩa nini mũno, andũ aya 600 mena atumia, mena athuri, so ũraria ripple effect ya andũ ta 5,000. Okay, koguo andũ aya nĩ megũbatara cukuru, nĩ megũbatara mũkawa mwega, nĩ megũbatara ngari, maũndũ macio mothe, na nĩ marahe MCA pressure ake gabara kau next. Koguo rĩ, ndũgagĩconoke kũgũra thĩna thĩiniĩ, tondũ ũthii wa na mbere nĩ ũgũkũrũmĩrĩra very soon. Ĩĩ. Wow. Thank you. Rĩrĩa mũndũ egwĩtua gũkĩgũra na nĩgetha enyitĩre title deed yake, ihinda rĩu rĩngĩ he andũ matakoragwo na gweterera. Rĩngĩ mũndũ areterera, ndoka gũkũ kwa Hisop nĩ ndegũrĩra mũgũnda, ngũinũka na title. Mũndũ agĩrĩire gweterera ihinda rĩigana atĩa akĩmenye rĩu ũyũ nĩ mũgũnda wake na title yake wega? Nĩ kũringanaga na nĩkũ. Kaunti ingĩ, ta rĩu tũkĩendia mũgũnda, tũkwendia Kiambu, twĩna project gũkũ Kiambu handũ hetagwo Kĩũra. Kaunti 24 kahinda gaka rĩ, nĩ cingĩrĩte system ĩtagwo Ardhi Sasa. Ardhi Sasa nĩ atĩ title ĩkũgarũrwo na computer, nginya tũgwĩtĩre ĩingĩrĩtio kompiuta-inĩ, na warĩ mũbango mwega mũno wa thirikari. Koguo rĩ, harĩa tũgũtũmĩra Ardhi Sasa, kahinda karĩa kanini mũno ũngĩetera title nĩ mweri 1, okay? Harĩa hatarĩ na matarĩ marakinya Ardhi Sasa, ta Nyandarua, Kirinyaga, part of Malindi, Kilifi, thikũ 14. Ĩĩ. Wĩgwatĩre title yaku, na title to title. Kaũndũ kangĩ karekĩkire mwaka mũthiru, nĩ atĩ nĩ ũndũ wa tũrĩa nĩme na fraud nyingĩ mũno cia title, o county ĩna title yayo thikũ ici. Ndĩrenda kũmaanisha atĩrĩrĩ, serial number ya title cia Kiambu tiyo serial number ya title cia Naikuru. Koguo ndũngĩiya title, tondũ andũ marekaga atĩrĩrĩ, tene government printer aruta title rĩ, tondũ nĩ cihanaine rĩ, title maratathi macio maraiyagwo Naikuru, magathiĩ makaruta title Mombatha. Wanyita? Yes. Koguo serial number nĩ marekĩrire maũndũ maingĩ mũno ma gũtũma atĩ angĩkorwo kwarekererio title 1,000 Naikuru, no nginya title 1,000 Naikuru cineo andũ. Hau nĩho tũrĩa nĩme tũrahingĩirwo. Koguo rĩ, ũkĩnyita no nginya ũmenye ĩ system-inĩ. Serial number ĩhana atĩa? Nĩ ya Naikuru tondũ nĩ nyandĩke. Na maũndũ maya rĩ, no tũgũthomithirie ũrĩa title cikĩhana. Ningĩ mũndũ akĩneo title, tũtikũneaga title peke yake iratathi, nĩ tũkũneaga na sale agreement ĩrĩa wandĩkire, nĩ tũkũneaga na consent, na nĩ tũkũneaga na mbica ya ũrĩa wa wacainire. Korwo nĩ gũkũ Hiso Properties nĩ niĩ, atĩ nĩ niĩ ndacainire ũhoro ũyũ. Mĩaka 30 bara ĩngĩkenda gwakwo hau rĩ, nĩ ũkorio wagũrire atĩa. Hau nĩho ngwĩrire mũtaratara wa kũgũra wĩna bata gũkĩra gũkĩra kwĩnyitĩra. Ĩĩ. Koguo title ĩkoragwo na tũindo tũingĩ hau thĩiniĩ, ũgagĩthiĩ ũkamĩiga wega. Gũtirĩ kĩndũ gĩ cama ta title deed, tondũ apart from Hisop Properties nĩ tũrĩ kambuni ĩtagwo Hisop Capital. Na twĩkaga atĩrĩrĩ Hisop Capital. Ũngĩkorwo wĩna kũu nja na nĩ wagũrire na ithuĩ na wĩna gathĩna ka 203,000, ũgũka Hisop Capital na tũkũhe mbeca icio handũ ha wendie mburoti ĩyo. Okay? Yes. Na ũthiĩ na mbere na tũmaũndũ tũrĩa ũreka. Okay? Nĩ ũkũmĩtwara sacco na nĩ ũkũheo mbeca. Alright? Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tondũ andũ nĩ morĩire ngari. Ngari, ngari thikũ ici logbook citiheanaga mbeca, no ũgũrire ngari. Ĩĩ. Wow. Thank you. Tũkĩambĩrĩria nĩ ũgũtwĩrĩte ũhoro wa mĩaka 10. Ĩĩ. Na mĩaka 10 nĩ karũgendo. Karũndo. Na mũndũ angĩciria rĩngĩ hena kĩndũ gĩtagwo trust, kwĩhokeka. Ĩĩ. Na ona mũndũ angĩrora nenda cia ũkinyanĩria nĩ tũmuonaga na tũgakĩona no mũragĩthiĩ na mbere. Nĩguo, nĩguo. Ningĩ manambĩrĩria na tũkaigua nĩ mariganĩra. Nĩkĩ gĩtũmĩte mũkorwo mwĩ special? Maybe special nĩ rĩtwa inene, tũtirĩ special. No no njuge twĩ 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 deliberate. Nĩ kwamũra atĩ Hisop Properties is not a cash making machine. Tũtiokire haha tũtonge narua, tũtware makari manene, aca. Biashara, andũ arĩa Ngai ehokagĩra wonjoria nĩ ministry, nĩ ũtungata kũrĩ andũ. Okay? Yes. Tugaga wonjoria nĩ ũtungata Ngai aheaga mũndũ nĩgetha ũhote gũtungata bũrũri. Ũmũthĩ ndũgame njikaire haha rĩ, ndatigire wĩra kũndũ ndarĩhagwo mũcara mũnene. Okay? Tondũ ndarĩ manager kũrĩa gwĩtagwo Standard Chartered Bank. Ngĩũka nĩ ũndũ wa mũrigo ũcio wa wonjoria rĩ, ngĩtiga mũcara nyandĩkĩte andũ 57. Mũcara wakwa ndũngĩaiganire andũ aya. Okay? Ngũhe mũndũ ũngĩ. Equity Bank. Na nĩ arata aitũ mũno tũrutithanagia nao wĩra. Marĩ aruti a wĩra 9,000. Koguo rĩ, mũrigo ũcio nĩ Ngai wĩkĩrĩte mũthuri ũcio nĩgetha ahote, tugaga atĩrĩ na gĩthũngũ. Yes. Business is a tool to nourish humanity. Tondũ kanyamũ karĩa ndĩhagwo gũkũ rĩ, nĩ kanini mũno ũgĩkaiganania na andũ arĩa tũrĩhaga. Okay? Andũ arĩa makĩte nyũmba kũrĩa tũmendeirie, andũ makĩte cukuru kũrĩa tũmendeirie, ũtangĩarĩ na mũrigo ũcio rĩ, kĩoneki kĩu gĩtingĩakinyanĩire narua. O biacara ĩrĩa mũndũ wothe arutaga. Businessmen are ministers. Wow. It is service to humanity. Rĩu rĩ, tũgatuĩka deliberate, tũkauga gaka ti ga gũtonga narua, gaka no, ĩno no nyende ciana citũ cigeka ũũ, koguo ũgathiĩ kahora, kahora, kahora. Na gũtuĩka, ĩtagwo customer centricity. Customer arĩa othe magũra o mweri, no nginya njemanie nao othe. Ta rĩu kiumia kĩrorete, othe ndĩmagũragĩra dinner. Okay? Ngaikara nao tondũ nĩ niĩ, the buck stops with me. Nĩ niĩ mwene ũhoro. Kũngĩũka cira aruti a wĩra wakwa matingĩtwarwo igoti-inĩ, nĩ niĩ. Okay? Nĩ niĩ, nĩ niĩ. Rĩu rĩ, nĩ ngwenda gũcemania na andũ aya ĩ, manjĩre ũrĩa maratwarithirio, manjĩre kana nĩ akenu, manjĩre nĩ ha hangĩ mangĩenda tũgũre, na manjĩre mathĩna mao. Reke tũkinye hau ha dina, nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩcokereria. Mwĩroreri, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo ũgĩthikĩrĩria, gũthoma, na haha nĩ harĩa ngũririkanagia, andĩka, na to kwandĩka, rutithia. Nĩ kũhũmũka tũrahũmũka oro hanini, no nĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ coho. Mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga, twĩna Naf Mwangi wa Hisop Properties. Ndũgatege tũre mũtambo. Ũrerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Okay. This June, pay for your current GoTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. Tarĩki 23, tarĩki 24 na 25 June, kambuni ya Pwani Oil na Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ tũgacĩra matũra ma Ol Karau kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ tũgoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na matigagĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩhithaga iria. Oho Pwani Oil nĩ makũreheire supplement ta Ama Energy, supplement ĩrĩa ĩteithagĩrĩria ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ na koguo ĩkongerera production. Na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũikĩria hamwe naniĩ na gwĩtĩkĩra gũcokereria hamwe naniĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Ngĩkũririkania tabarĩra nĩ yahũmũka na gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria mũnjĩtaga wa Ngarĩ wa Njenga. Na hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni na aragĩkorwo agĩtũmenyithia ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩonjorithia na tĩri na nĩgetha ũgĩkorwo ũkĩmenya rũciũ rwaku nĩ rwega na nĩ rũgitĩre. Ngakũririkania no ũtwamũkĩre mwena wa Facebook, andĩka Kameme TV Kenya, na nyingĩ mwena wa YouTube nĩ Kameme TV, na namba ĩ hau gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku nĩ ya WhatsApp, na no wandĩke kĩũria kana woni kana hihi ũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda gũgĩkorwo ũkĩenda ũtũkinyĩre gũkũ gwa Kameme. Tũgũkinyĩte ũhoro wa dinner gũkũ watwĩra nĩ ũtwaraga andũ aku dinner. Oh yes. Ngwĩrire customer arĩa othe managũra gũkũ o mweri o mweri, All right. nĩ nyendaga gũcemania nao. Wow. So tũbangaga dinner tũkarĩanĩra nao, nĩ tondũ customer atandatũ harĩ 10, gĩcunjĩ kĩa 60, nĩ arĩa meraga arata ao atĩ nĩ maragũrire kũrĩ ithuĩ. Okay? Koguo tũcemanagia nĩgetha amenye kĩrĩa maragereire, nĩgetha amenye maguoya mao, nĩgetha amenye ũrĩa maratwarithirio nĩ andũ arĩa tũrutithanagia nao wĩra, na nĩgetha amenye kũrĩa kũngĩ mangĩenda. Okay? Na gĩthũngũ rĩ, ĩtagwo net promoter score. Atĩ andũ aya 100 rĩ, no ũkũni promote rũciũ, no ũkandehera mũndũ ũngĩ rũciũ. Na andũ aya 100 rĩ, nĩa mangiuga mũtikanakinye na kũu. Kũu ti kwega. So nĩ wega mũno kũmenya ũguo. Na maũndũ maya mothe rĩ, nĩ ũndũ wa gwetha kĩndũ gĩtagwo satisfaction score. Tondũ biacara tu, biacara-inĩ tugaga atĩrĩrĩ, ũkĩendia kĩndũ gĩaku nĩ kwambĩrĩria biacara. Okay? Oh yes. Aruti aku a wĩra makĩendia nĩ gũkũria biacara. Okay? Customer akĩendia ere mũndũ ũngĩ atĩ nĩ aragũrire kũu. Now that's a whole different level. Ndirĩ na rĩtwa rĩa gĩkũyũ rĩa kuga ũguo. Ĩtagwo scale up. Atĩ we wendia gĩkombe gĩkĩ nĩ wambĩrĩria. Wandĩka mũndũ ũngĩ endie nĩ mwakũra. Customer mambĩrĩria gũkwenderia Gwĩka twĩtaga kĩndũ gĩtagwo scaling up. Scaling up nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ngwandĩka andũ nĩgetha mendie rĩ, nĩ ngũkorwo na thogora. Rĩrĩa customer mendia, ndirĩ na thogora. Okay, na nĩ kũrĩ biacara nyingĩ mũno cithondeketwo na kaũndũ kau. Endia ngari arĩa metagwo Mercedes mati advertisaga, nĩ andũ meranagĩra ngari ciao, koguo magatinia kĩndũ gĩtagwo marketing cost. Nĩ tũrĩ aria icio, Wangari, nĩ ndikandikĩru. Maũndũ nĩ maingĩ. Maũndũ nĩ maingĩ. Tũkwĩra producer Mathaa kana tũtarĩ. no atuongerere ithaa rĩngĩ. Nĩ ndakũgwata ũgeni rĩngĩ kana ũnjĩte mũciĩ wa Kameme twarie icio. By the No way, mũthĩ nĩ tũruge cia mĩgũnda. Nĩguo tũtikĩmenye ũhoro wa title deed, hihi nĩ cikoragwo na mĩthemba, kana title deed nĩ ĩmwe? Ĩĩ. Nĩ kũrĩ mawatho maingĩ mũno marĩa matũmĩte tũkorwo na title deeds. Twambĩrĩirie na kĩndũ gĩtagwo Land Act, kana watho wĩgiĩ title deeds. Wambĩrĩirio tene twagĩa na wĩyathi. Watho ũcio nĩ ũkoretwo ũgarũrũkĩte, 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 koguo wĩtagwo repealed. Kahinda gaka rĩ, title deed iria ciothe ciraheanwo bũrũri, nĩ kũrĩ title ĩtagwo freehold na nĩ kũrĩ title ĩtagwo lease. Okay, bũrũri ũyũ wa Kenya mĩgũnda yothe nĩ ya thirikari, tondũ kũrĩ njĩra cia kwĩgwatĩra mĩgũnda, na nĩ njĩra ta inya cia kwĩgwatĩra mĩgũnda. Nĩ gũkĩrĩ gũtigĩrwo nĩ aciari aku, nĩ gũkĩrĩ kũheo ta kĩheo, okay, nĩ kũrĩ kũgũra, na nĩ kũrĩ gũtaha. Mĩgũnda nĩ yatahagwo na mbara. Okay, bũrũri mbara iria cirarũo Israel na kũ, nĩwonaga magĩtaha mĩgũnda, no ndikwenda kwaria ũhoro ũcio mũno rĩu rĩ. Title ya freehold nĩ kuga atĩrĩrĩ, difference ĩrĩa nene ya title ya freehold na leasehold nĩ atĩ ĩno ya lease nĩ ĩrutagĩrwo magoti o mweri na o mwaka. Lease nĩ kĩ? Lease nĩ title iria cikuhĩrĩirie taũni, okay? Yes. Taũni na urban areas kũrĩa thirikari ĩkĩrĩte maĩ na ĩkĩra thitima, nĩkĩo marĩhagia magoti macio nĩ ũndũ wa services icio na barabara. No gwitũ mĩgũnda-inĩ gĩcagi rĩ, nĩ freehold. Freehold rĩ, no wĩkĩre maũndũ ma kĩmũciĩ. Ta rĩu ndũngĩthikana mũgũnda waku wa lease, no ũgĩthikane mũgũnda wa freehold. Number two, mũndũ ũtarĩ mũkenya ndangĩgũra mũgũnda wa freehold, no agũre mũgũnda wa lease. Mũthũngũ ũngĩũka gũkũ ende kũrĩma mananathi na kĩ na kĩ, aneagwo mũgũnda wa lease. Na lease kahinda gaka nĩ mĩaka 99. Kahinda karĩa kararĩ ho kararĩ ka mĩaka 999, no rĩu nĩ mĩaka 99 from 999. Na nĩho harĩ na kaũndũ kau ga athũngũ arĩa mokĩte gũkũ makaneo lease ĩyo ya kahinda kanene rĩ, ĩgathira rĩ. Koguo he watho ũrahĩtũkirio atĩ lease iria ciothe ciragarũrwo nĩ mĩaka 99. Ĩĩ. So there is lease and there is freehold predominantly. Ĩĩ. Thank you. Mwĩroreri no ende kũmenya, njĩra nĩ nyingĩ rĩngĩ cia gũkorwo mũndũ akĩonjorithia. Woni waku kana motaro marĩa ũngĩkorwo wĩ namo nĩ marĩkũ? Ngwĩrire gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa andũ a Kenya magũraga mĩgũnda nĩ ũndũ wa kuonjorithia. No nyende kũmera maũndũ mangĩ ma kuonjorithia. Andũ nĩ mathiaga kũrĩa gwĩtagwo gwa shares, makagũra shares kana maka invest kĩndũ gĩtagwo money markets. No nĩ harĩ kaũndũ kerũ tũrathomire mwaka mĩeri ta mweri mũhĩtũku, atĩ andũ arĩa othe maronjorithĩtie kũrĩ money markets, kana kuoya tũbeca twaku ũkagũra shares, ũkagũra ũtonga wa bengi, ũkagũra shares, mĩeri 3 othe nĩ kũrĩra mararĩraga, nĩ tondũ mbara ya Iran na America, kana America na Iran, ĩratũmĩte shares citirakũraga. Na tũgagĩcoka harĩa tũkaiga atĩrĩrĩ, kũroneka atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ atĩ still real estate no ho ũtonga witũ ũngĩgariũrĩra. No rĩrĩ, nĩ kwendaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo diversification. Ndũgagĩkĩre mbeca ciaku ciothe mĩgũnda-inĩ, tondũ no ũkĩrarĩre wĩna title deed ndĩkĩrĩagwo. Koguo nĩ wega gũkorwo na mũgũnda. Na nĩ wega gũkorwo na nyamũ ingĩ ciĩtagwo cash or cash equivalents, atĩ njigĩte shares na ingĩenda mbeca ici no ndĩcione na wiki ĩmwe, tondũ to kwenderia mũgũnda rĩ, we mwene kwendia ti kaũndũ kahũthũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Thank you, nĩ wega gũtara andũ. Nĩguo. Ĩĩ, nĩgetha mũndũ akĩmenya nĩkĩo ndĩmeraga magĩkorwo na handũ mangĩandĩka, mũndũ agagĩkorwo ena ũgĩ na ũmenyo. Nĩguo. Thank you. Hau gabere nĩ ũgwetete Hyssop Capital, no nyende ũgĩkorwo ũgĩtũthereria ũhoro wa Hyssop Capital. H Capital kana Hyssop Capital nĩ kana gaitũ ka kerũ tũraheirwo license nĩ Central Bank ta mĩeri 6 mĩhetũku. Twambĩrĩirie H Capital nĩ kũmenya atĩ andũ aingĩ twendagĩria mendagia nĩgetha mbeca ciao cikũre. He mũndũ ũgũrĩte kĩea agakorwo na thĩna wa school fees, agateng'era kũrĩ ithuĩ agatwĩra, "Endiai narua narua nĩgetha ndĩhe school fees." Koguo H Capital nĩ kuga atĩrĩrĩ, twakwenderia Wangari, no tũ tokenize title ĩyo. Wenda 200,000, no title ĩyo tũkũnyita, tũkũne ngiri icio 200, wĩke kĩrĩa ũrenda nakĩo, warĩkia tũgũcokerie, kana tũkũne ngiri ici 200 tũgĩethaga mũgũri wa mũgũnda ũyũ, akĩgũra tũrute citũ 200 na kanyamũ kanini igũrũ tũgũcokerie. Nĩ kaũndũ ga gũtũma mũgũnda ũkorwo liquid, tondũ mbere ndũrarĩ liquid. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ, twĩ customer aingĩ mũno mabũrũri marĩa ma Arab, ciĩtagwo the GCC countries, that is Saudi Arabia, Qatar, UAE kũu, na matirĩ na ũhoti, kana mũkenya ũtarĩ na ũhoti wa gwetha 500,000 kana 700,000. So rĩu H Capital no ĩkĩrage kanyamũ kanini kanini gagakũra, rĩrĩa tũkagĩa na project ũkagũra. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Kana tũgũkombere mbeca na H Capital, ũgũre mũgũnda, ũrĩhage nginya kahinda ka mĩaka 4. Koguo rĩ, nĩ it is basically wealth in motion. Tugaga it is wealth in motion. No tũhote nĩ atĩa tũngĩka andũ aingĩ mahote ku afford kũgũra, na kaingĩ nĩ lipa mdogo mdogo. Koguo H Capital nĩ ĩratũhotithia tũkorwo na lipa mdogo mdogo. No nĩgetha twĩke ũguo rĩ, no nginya tũngĩrethire licenses icio ciothe na ũhoro wĩgiĩ thimũ. So it's a digital ũkũ, you will just go to our app, download, you borrow, but this is for our customers at the moment, arĩa monjorithĩtie na ithuĩ. Oh, koguo mũndũ wa nja no ambire akorwo akĩgwatĩra Angĩkorwo mũgũnda. Ndwĩgwatĩire mũgũnda na ithuĩ, with time nĩ tũkũmenya, no rĩu kahinda gaka, customer acio magũrĩte 10,100, tũtingĩenda mũndũ age school fees. Ta rĩu he ũmwe ũranjĩrire, "Niĩ ndĩna mwana thibitarĩ na ndirĩ na ũhoti thaa ici, endia." Wandehera ngwenderie mũgũnda twendetie mĩaka 7 mĩhetũku rĩ, ndaya kwaga kuona mũgũri kahinda gaka, na no ngĩikare ta mweri, okay? Mũrwaru waku ndagĩkuire. No rĩu rĩ, no ngũrekererie kanyamũ kanini through H Capital, okay, kamũira tuone mũgũri ũcio. Ĩĩ. Wow, na ngwĩciria nĩ kaũndũ kega ona Without gagũkĩgucĩrĩria mũndũ agakĩmenya ũngĩkĩgwatĩra mũgũnda no hakorwo na advantages kana mawega Nĩguo. megũbuatana. Thank you. Na ningĩ nĩ ngoretwo ngĩona ũhoro wa foundation, na no wega hihi ũkĩoe kahinda gaka, kanya gaka, ũgĩkorwo ũgĩtũhutĩria ũhoro wa Hyssop Foundation. Hyssop Foundation. Nĩguo. Hyssop Foundation nĩ kambuni itũ gũkũ, ĩyo ti ya profit kana ti ya gũthondeka baida, okay? Tugaga atĩrĩrĩ, 5% kana gĩcunjĩ gĩa ithano kĩa mbeca iria cia profit citũ cithiĩ kũrĩ gũteithia through Hyssop Foundation. Nĩ atĩa tũngĩka kũrĩa tũrutĩte biacara? Kĩndũ kĩa mbere twĩkaga na Hyssop Foundation, niĩ nĩ nyendete gĩthomo mũno, na koguo rĩ, nĩ ndendaga kaũndũ kangĩteithia andũ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Koguo nĩ tũthondekaga digital libraries, tũthondekete ta ithano, tũgathiĩ gĩcagi. Thaa ici tũthondekete Kilifi, handũ tũrathondeka handũ hetagwo Eldama Ravine. Tũgathiĩ gĩcagi, tũgathondeka digital library, tũkamĩkĩra computers, tũkamekĩra mabuku nĩgetha ciana cia kũu cigathoma. Kũrabatarania mũndũ ũmwe agarũre bũrũri mũgima. It takes one man to change a whole country. Okay? Nĩwe karũgano ka Barack Obama. Koguo rĩ, Ngai angĩkana tũteithia kahĩĩ kau kamwe ga gĩthii gagakũra nĩ ũndũ wa kũhingũrwo meciria nĩ HISOP, nĩ ũndũ wa digital library citũ, ona kũrĩa tũgagĩkorwo mĩaka ĩyo nĩ tũkaigua twĩ satisfied. Kaũndũ kangĩ twĩkaga nĩ kũrehe mbeũ njĩthĩ. Nĩ tũrĩ kaũndũ tugaga tuko na plots. Okay, na ĩtagwo Cheza Dimba na HISOP Properties. Tũgagĩthaka mũbira, nĩ tũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Naikuru, tũga sponsor, tũkarehe anake hamwe, na thutha wa ũguo rĩ, tũkamaruta ũhoro wa wonjoria, tũkamaruta ũhoro wa positive living, ũhoro wa gũtigana na njohi cia ibango, maũndũ ta macio. Ĩyo twĩkaga through Chapa Dimba na HISOP Properties. Ooh, Chapa Dimba. Chapa Dimba. Aha. Thank you. Mũkĩrĩ na maũndũ maingĩ. No kahora. No kũgeria. Kwagĩrĩire. Yes. Thank you. Reke rĩu tũgĩcoke harĩa he mĩgũnda. Hena mũkenya aratwĩrorera, nĩ ararigwo kana hihi mĩgũnda ĩgũragwo nĩ andũ fulani kana hihi nĩ egũkorwo agĩ afford. Bei cihana atĩa mĩgũnda-inĩ? Gũtirĩ mũndũ ũtangĩgwatĩra mũgũnda angĩkorwo wĩ handũ ũrokaga ũkona kanyamũ. Okay? Angĩkorwo kanyamũ karĩa ũkĩonaga nĩ kanini rĩ, ndũgakiuge atĩ nĩ ũgweterera atĩ nĩ ũgũ-save ũkagũra, tondũ no ĩrakĩgĩa goro. Ndĩrauga kwĩna kambuni nyingĩ mũno cia gũkombithania, komba, gũra mũgũnda na nĩ ũgakena. Andũ arĩa matũtongoragia bũrũri ũyũ rĩ, ona arĩa me ũtongoria-inĩ rĩ, kĩndũ mambaga gũteng'erera nĩ mũgũnda. Nĩ tondũ nĩguo foundation ya bũrũri ũyũ. Mĩgũnda kahinda ka mĩaka 2 bei citikũrĩte nĩ tondũ nayo economy itũ ndĩreka wega mũno. Na koguo rĩ, mĩgũnda nĩ affordable. It's a buyer's market. Mũgũri ena option nyingĩ mũno. Okay? Gũkĩra rĩrĩa kahinda ka mũgathe Gĩbakĩ kararĩ kuo, andũ aingĩ mena mbeca ĩ, mĩgũnda ĩragĩa goro mũnene mũno in a very short period of time. Handũ hau ugire hetagwo Kamakis. Gĩbakĩ atanaingĩra hau maga 200,000, 300,000. Ũmũthĩ nĩ mirioni 20. Okay? Yes. Tondũ nĩ ahotire kwandandũra economy. No rĩu kahinda gaka tũrĩ, economy ĩtarakũra, na economy ĩraga gũkũra nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ngombo nene mũno twĩ nacio mabũrũri ma nja. Koguo rĩ, o harĩ 1 mirioni thirikari ĩroya, 830,000 ciroima bũrũri ũyũ cigathiĩ kũrĩha ngombo cia China, ngombo cia koguo rĩ, tũrĩa twatigarwo rĩ, tũtirakũria bũrũri. Ona bũrũri wandandũkĩte mũno, ndĩronire budget itũ thaa ici nĩ 4.8 trillion. Icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Mũno. Reke ngwĩre difference. Nĩ mĩaka 20 kuma Kibaki aima. Budget ya mbere ya Kibaki yarĩ 400,000,000. Ũkĩ imagine tũkũrĩte maita maigana. It's about 1,000 times. True. No andũ makoiga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma twĩtio mbeca nyingĩ na tũtiraciona mũhuko? Na ndikwenda kũingĩra ũhoro wĩgiĩ siasa kahinda gaka. Nĩguo. No nĩ atĩ bũrũri nĩ ũkũrĩte. Nĩ ngwenda ũmenye kĩndũ kĩmwe. Bũrũri ũyũ nĩ gũtonga ũtongaga, ũthiaga na mbere o ũgĩtongaga. Na mũndũ akanakũhenia bũrũri nĩ gũthĩna. Bũrũri no ũratonga. Rĩu rĩ, we nĩwe ũrabatara wĩbange. Let me give you an example. Tũgĩkũra rĩ, andũ arĩa marĩ na ngari itũra nĩ veterinary na mwarimũ ndiũĩ nĩ wake. No ũmũthĩ ũrakora kamwana ka mĩaka 22 kena ngari. Mwanake wa mĩaka 25 nĩ araka nyũmba ya ngoroba. Maũndũ macio matiarĩ kuo tene. So kwĩna mĩeke mĩingĩ mũno ya gũthondeka mbeca ũkĩringithania na rĩrĩa gũtarĩ na internet. Thaa ici kwĩna AI, bado andũ marathondeka mbeca nayo na maũndũ maingĩ mũno. Koguo rĩ, thondekai kanyamũ na mwathondeka mbeca icio rĩ, gũrai tĩri bũrũri wanyu o harĩa ũngĩhota, na ndũkerira kũgũra tĩri. Wow. Ĩĩ. Na ta rĩu thaa ici tũkĩrora kambuni yanyu, na ũkorwo hihi ũgĩtũthereria rĩngĩ project iria mũkĩrĩ nacio na kũhana atĩa, nĩgetha ona mwĩroreri agĩkorwo na idea ya mwena ũcio. Nĩguo. Gũtariĩ atĩa? Mwĩroreri witũ rĩrĩa ũkũgũra nĩ ngwenda ũ consider HISOP Properties, tondũ gũkũ nĩ kuo ingĩkiuga ũhoro wa kuo. Tondũ ndĩkuo ndindaga. Kahinda gaka twĩna project nyingĩ, no nyende twĩna Naikuru yothe, project ta inya mũciĩ wa Naikuru County. Twĩna project Kilifi, kũrĩa nĩ Malindi na Kilifi town. Nĩ tũrambĩrĩria project ĩhutĩtie lake, na ĩno tũramĩendia ĩrĩ ya gũthondeka holiday homes, handũ hetagwo Elementaita mbere ya Naivasha. Na nĩ tũra partner na mũcaina ũmwe, wagũra nĩ arĩhotaga gũgũthondekera nyũmba na andũ arĩa mamanejaga kĩndũ gĩtagwo Airbnb kana holiday homes, tũgakũnyitithania nao. Koguo ona rĩrĩa ũtaraikara kũu, nyũmba ĩyo nĩ ĩragũthondekera kanyamũ. Twĩna broti Kiambu kũndũ gwĩtagwo Kiora Estate ũrorete na Mĩgaa, twĩna Kitengela. In total twĩna project ta 11 iria cirathiĩ na mbere. Ũka wĩgwatĩre na mathogora maitũ nĩ kuma twĩna broti cia kuma 400,000 o nginya kũraihu 3 mirioni na maũndũ ta macio. Koguo rĩ, nĩ tũbacĩrĩire arĩmi a mĩthemba yothe. Nĩ harĩa nginya mũhuko wa mũndũ kũmũkinyia. Harĩa mũhuko wa mũndũ kũmũkinyia, mũrĩmi mũnini na mũrĩmi mũnene. Thank you. Mũndũ oka gũkũ, hihi mũtaratara ũkoragwo ũhana atĩa? Rĩngĩ mũndũ ndarĩ egwatĩra mũgũnda, mwambagĩrĩria kũ nĩgetha mũtigĩrĩre mũndũ nĩ egwatĩra title? Good. Mwĩrori witũ wa Kameme, kĩrĩa ũgwĩka nĩ atĩ tũrore ng'enda-inĩ cia mohoro at Hisop Properties. Ningĩ nĩ tũrĩ website itũ www.hisoproperties.com. Twĩna obici inya. Twĩna obici gũkũ Nairobi, Hisop Center, twĩna obici mũciĩ wa Naikuru, twĩna obici mũciĩ wa Gĩthii, nĩ tũrĩ customer aingĩ itũra rĩu, na ningĩ twĩna obici kũndũ gwĩtagwo Malindi. Woka nĩ tũgũgũtwarithia kahora maũndũ macio mothe. Na ndĩmũcokerere Akenya itũ, mĩgũnda ndĩgũragwo ta mũgate. Watua kũgũra, take your time, nĩ kahora, nĩgetha ndũkanerire. Ũke tũgũtwarithie kahora, tũkuonie title deeds, tũkuonie mũgũnda, wone kana nĩ haraga maĩ, maũndũ macio mothe. Nĩgetha rĩrĩ wagũra wega wakena rĩ, twacemania dinner ĩrĩa tugire rĩ, ũgoka na mũrata. Ũguo nĩguo twĩkaga. Ũkamwĩra onani gũkũ nĩ ndegucĩirie. Yes. Ah, na nĩ wega ũguo. Na nĩ njiguaga nĩ gũkoragwo na site visit mũno, na nĩ kwĩragwo kuona nĩkuo kũmenya Kuona na gwĩtĩkia. Kuona nĩkuo gwĩtĩkia. Rĩu hihi gũkũ andũ nĩ mathiaga kuona kana Yes, hihi ĩĩ. Ũtariĩ atĩa? Tũtwaraga andũ oro mũthenya project-inĩ citũ. Koguo wahũra kana ũrenda gũthiĩ Malindi, nĩ tũgũbanga kana ũgũthiĩ na ndege kana ũgũthiĩ na mbathi, na tũtwaranaga free every day of the week. Nĩ tũkoragwo na site visits, tondũ mũgũnda nĩ site visit. Ũgathiĩ ũkona, ũkehutĩria, ũgakĩona ũrĩa kũhana, ũgakĩgũra. So nĩ tũkoragwo na site visits every day, kuma obici icio citũ ciothe. Ĩĩ. Mũno nĩ njiguaga andũ makiuga due diligence. Waigua nĩ handũ ha kũigithia na Due tĩri. diligence, gũthũrima. Ehe. Ũngiuga atĩa mwena ũcio? Nĩho ngwĩrire no nginya ũthũrime kahora. No rĩu we rĩ, woka ta mũndũ kĩũmbe rĩ, waya kwaga gũkorwo na ta rĩu we wathiĩ gwĩka search ĩgũikara wiki, koguo broti ĩrĩa ũrendaga ndĩgĩthire. Okay, no mawakiri nĩ marĩ mĩtaratara yao ya gwĩka search narua, no kahinda nĩ karoka kega mũno tũrĩingĩraga kĩndũ gĩtagwo Ardhi Sasa. Ũkeĩkĩra search icio cio, ũkona nginya history ya mũgũnda ũcio warĩ waũ kahinda kau gothe. Koguo nĩ wega mũno gwĩka kĩndũ gĩtagwo due diligence, we mwene gwĩthũrimĩra ndĩragũra kuma kũrĩa, ndĩragũra mũgũnda ũhana atĩa, maratathi mahana atĩa. Ĩĩ. Wow. Na nĩ ũndũ mwega. Ũngĩcũthĩrĩria mĩaka ĩngĩ 3 ĩna 5 ĩgũka, industry ĩno ya hihi kuonjorithia na tĩri, tũgũkorwo twĩ ha? Good, kĩũria kĩega mũno. Harĩ mĩaka ĩngĩ 20 kana 30, wonjoria wa tĩri ũgũkorwo ũnyihĩte. Okay, nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrarehwo nĩ thirikari gĩtagwo zoning. Zoning nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ no nginya tũtigie mĩgũnda ya kũrĩma, na koguo gũkinya hana ĩkoragwo kilomita 100 kuma taũni-inĩ, kũu nĩkuo andũ mabatiĩ kũrĩma. Okay, koguo rĩ, zoning ndĩrĩ ĩrekwo, na nĩkĩo wendia wĩ mũnene. Zoning yekwo rĩ, nĩ kũrĩ kũrĩa ũrĩthiaga no ũgũrire ta ĩka 5 kana ĩka 10 meant for land. Kũrĩa tũrendia Malindi rĩ, tũtiendagia broti, twendagia minimum ya ĩka 5, nĩ tondũ nĩ mambĩtie zoning ya kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda kĩndũ commercially viable, either ũrĩme kana wĩige ng'ombe, ona waka wĩrĩithĩrie gũkũ. Nĩkĩ? Tondũ harĩa tũrorete nĩ tũragũra irio kuma Uganda, mbembe citũ anga ciraima Russia, Tũkĩrĩkia ngano ĩraima Ukraine na maũndũ macio mothe. Nĩguo. Ĩĩ. Wow, thank you. Ndĩrona Tũrabatara mahinda gũkĩrĩma. Maitũ matũhanyũkĩtie gũtũhanyũkia. Hihi nĩ ndĩrona hena ciũria andũ mangĩkorwo menacio, no mende gũkuona kana kũmuona, muonekaga kũ? Hihi mangĩmũkinyĩra atĩa? Ĩĩ. Mwĩroreri wa Kameme TV, ithuĩ tũkoragwo maobici ngwĩrire, ningĩ no tũkore mĩtambo-inĩ at Hyssop Properties, Facebook, Instagram, kũu guothe ng'enda-inĩ ciothe cia mohoro, kana no ndũmĩre WhatsApp directly. Ndĩna WhatsApp namba yakwa 0722 891891, 0722 891891, na nĩ ngũcokeria maũndũ maingĩ na WhatsApp twaranĩrie. Wow. Ĩĩ. Thank you. Asante. Thank you mũno makĩria, na ũgĩkorwo hihi ũkĩgeithia customers aku othe, ũmere nĩ mageithio nĩ Wangari wa Njenga. Nĩngũmera. Nĩguo. Nĩngũmageithia na njĩre maitũ atĩ nĩ wageithio nĩ Wangari wa Njenga. Nĩguo. Ĩĩ. Thank you so much. Thank you. Mwĩroreri wakwa, nĩ mwĩhoko atĩ nĩ wathoma, nĩ wohĩga, na to ũguo tu, nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩonjorithia na tĩri. No igua nĩ ũndũ wa bata, na no nyende gũkĩiguo nawe ũgĩthiĩte ndina nĩ tondũ wa gũgĩkorwo ũkĩonjorithia na kambuni ya Hyssop. Mũnjĩtaga Wangari wa Njenga, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, na nyingĩ ngakũririkania tabarĩra nĩ Hũmũka, gatũrũ ka wonjoria. Reke tũkinyie hau, mũgĩe na hwaĩ-inĩ mũthaka, na ririkana angĩkorwo nĩ wacererwo, no ũruge mwena wa Facebook Kameme TV Kenya na mwena wa YouTube Kameme TV, wamũkĩre tabarĩra yothe, ikĩria nginya mũrata, tũkũre twĩ hamwe. Bye bye and have a good night. Asante. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Iko na selenium, inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Hewa yote. Wet fry, dry fry, Stew, koma. Fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork. Jipatie power na Farmer's Choice Pork. Ni pork safi, life safi. Kwĩragwo mũndũ ũmwe ndangĩtwo mbarĩ ya ng'ania. Ĩ hihi nĩ kũrĩ endwa anyu mũtoĩ kũrĩa mathire na mũtũraga mũmethaga mũkarigwo mũkũrutia kũ? Ndũkamake. No bamĩrĩ ĩtete endwa ao nĩ ciugo irĩ ruo na ironda cia ngoro iria itahonaga. Rĩrĩa wonaga andũ gũkũ mokĩte kwa njanjo makĩetha endwa ao, rĩngĩ kũrĩ andũ matangĩhota kũ understand ruo rũrĩa makoragwo makĩgerera, rũkoragwo rwĩ ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka. Nĩ nĩ mwarĩ wa Eunice na no nyende tũcokanwo nawe. O harĩa mũrĩ mwĩyumĩrie, tũtirĩ na ũru na inyuĩ. Njanjo ya mũtũrĩre. Nĩkĩo nginya ndatua itua gũka kũmwetha gũkũ gwa Kameme. Kerũ wanjiri ũrenda andũ anyu. Ĩĩ. Rĩu mũtumia ũyũ rĩ, ndĩrenda ũmũhanga nĩ cũcũ wanyu. Ũcio nĩ cũcũ wanyu. Nyitanĩra na niĩ ndagĩtarĩ wa njanjo mũthenya wa Saturday kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa inya cia rũcinĩ thĩinĩ wa Kameme FM na Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Karibu! Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na haikughost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4 pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium, inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Hewa yote. Wet fry, dry fry. Stew, choma. Fuel ni pork. Focus ni pork. Boost ni pork. Pork power. Pork safi. Life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Gharama ya mafuta inazidi kupanda na shinikizo ni kwa wanaotumia magari kwa shughuli za kila siku. Nashaona tofauti ya kuendesha gari ya mafuta na gari ya gas. Lakini sasa kuna uvumbuzi unaoshika kasi kwa hisani ya Autogas. Kutoka niwekewe gas niko na miezi 6 sasa, na kutoka nianze kuendesha gari ya gas na